Umuthi tukumulika mathogora ma indo thoko-ini ya Siakago thiini wa kaunti ya Embu na thogora wa indo citiganite thoko-ini ya Ngurubani kaunti-ini ya Kirinyaga. Tukianjiriria thoko-ini ya Siakago, nyanya kilo imwe cirendio ciringi 70, thukuma kilo cikendio ciringi 30, spinach kilo cirendio ciringi 70, waru kasuku ni ciringi 120, kilo ya gitunguru kia ngwaci ikendio ciringi 100, gitunguru kia mahuti kilo ni ciringi 80, na kio gia saumu kimwe gikendio ciringi 30. Karati kilo imwe ni ciringi 100, minji kilo onacio cikendio ciringi 100, kabici cikendio gatagati ga ciringi 70 na ciringi 80 kuringana na unene wayo. Kilo imwe ya terere ikendio ciringi 40, nayo kilo imwe ya firifiri muthemba wa hoho ikendio ciringi 50. Thoko-ini ya Ngurubani kaunti-ini ya Kirinyaga, waru ikonia cirendio ciringi 5,000, ndo imwe ikendio ciringi 700, gitunguru kia mahuti kilo ikendio ciringi 50 thogora wa wholesale, nayo gunia ya karati ikendio ciringi 5,000 thogora wa wholesale. Ihinda-ini riu nyama kilo imwe ya mburi irendio gatagati ga ciringi 840 na ciringi 1,000. Onjoria makiuga ati maramatha mburi ciao kuma thoko-ini cia Iciara na Ikamba-ini. Ngikumulikira mathogora ndunyu-ini, nie njitagwo Wero wa Mwangi.